Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Embu Urban nĩkuo minista wa gĩthomo George Magoha arokire mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa mabuku ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Mũtaratara ũyũ nĩ ũmwe wa mogarũrũku marĩa matanyĩtwo kũrehe ũtiganu harĩ ũrĩa arutwo marathomithio na kũgerio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra iheo cia arutwo nĩ ciambĩrĩria kũrĩmĩrwo arutwo marĩ o anini. In order for me to do what I have to do, I shall have to be firm. That one we are not going to negotiate about. So please don't mistake me for being arrogant. Ndauga ta mwarimu gĩthiĩ na mbere. Kindu kina goro no nginya nakio gike atia gikorwo na goro, koguo kuna ngarama, kuna kitu mzuri. Magoha augĩte ministry ya gĩthomo nĩ ĩtacũkĩtie makinya harĩ gũtigĩrĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo nĩ makinyanĩra, akiuga arutwo marabatara o kwĩrutanĩria mathomo-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahĩtũka igeranio-inĩ matagũkungia wara hĩndĩ ya igeranio. Our national examinations are ready, and my advice to the learners, both in primary and secondary school, is that they should very kindly take care of the syllabus. Thukuru wa mũthingi wa Ndorome mwena wa Kirinyaga nĩ wamũkĩrĩte mũtaratara ũyũ mwerũ, arutani na aciari makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene thĩinĩ waguo. Mũcio ũrokire mwerũ wa gĩthomo wĩna assessment njega mũno ya ciana, tondũ o mwana nĩ aracecwo na ũkamenya mwana ũcio arĩa akinyĩte na ũrĩa angĩ tĩkĩrwo kĩa nĩkĩo ahote gũthiĩ na mbere. Nĩ kĩega tondũ mwana nĩ arahota kũmenya mũtũrĩre na ihenya na ihenya. Akorwo nĩ maũndũ marĩa mararĩ maritũ mbere, rĩu ti maritũ, mwana nĩ arona life life. Tondũ mwana nĩ arahota gũthoma wega, nĩ araheo attention ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mwarimũ. Acabi a mabuku marahetwo nginyagia mũthĩ wa ira makorwo makinyĩtie mabuku thukuru-inĩ ngũrani cia mũthingi. When other children have